let us plead with our God that we are going to have the grace na ni ego to he hinya wa guthie na mbere. So let us be ready to worship our God. Tukimwira we ni agireire, tukimuhe ugoci wothe ni tondu we ni Ngai. May he receive all thy glory, may he receive all thy honor, may he receive all thy adoration. Father, we give you glory, Father, we give you honor, Father, we give you all the adoration, because you are God and there is no one like you. Maitha-inĩ marĩ mothe Ngai, wewe wa gũthathayagio Jehova. Maitha-inĩ marĩ mothe Mwathani, wewe wa kwambararagio Jehova. We have come to exalt your holy name. We have come to adore your holy name. We have come to praise your holy name, because this is the ideal purpose of Jehovah, that you created us, Jehovah. This is the ideal purpose of our Father, that you have kept us alive this morning, so that we can adore your name, so that we can praise your holy name, so that we can glorify your holy name. Tutaithie Ngai nokwambararagia mahinda marĩ mothe. Tutaithie Jehova to honor your holy name. Tutaithie gũkũtungatĩra Mwathani in and out of seasons, our Father. We glorify your holy name this morning. We honor your holy name this morning. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wewe Ngai mũnene, wewe Ngai kĩhoti, wewe Ngai mũigua. Watũmbire tũkwambararagia Ngai, watũmbire Jehova nĩgetha tũgũteithagie, watũmbire Jehova Ngai nĩgetha tũgũtungatĩre. We give you all thy glory, Lord. We give you all thy honor. We give you all the adoration, Jehovah. All thy honor, all thy adoration. Oh, we give our hearts to you, O Lord. We pour our hearts to you this morning. We pour our hearts to you, Jehovah, this morning. We pour our hearts to you this morning. We approach thy throne of mercy. We approach thy throne of mercy. We approach thy throne of mercy. With thanksgiving in our hearts. Oh, Rabose Karabayanda, Rabase Keterebayanda, Rakata Rabasi Karima. Oh, Jehovah. Otoigete moya Mwathani. Rucine wa ũmũthĩ. Na nĩgetha tũmũthathaiye. Na nĩgetha tũkwambararie. Ũtũhete muoyo Jehova. Ũgatũhe mĩhũmũ Ngai. Nĩgetha Jehova twambararagie rĩĩtwa rĩaku. We give you all thy glory. We give you all thy honor. We give you all thy adoration. Oh, Rabose Rebeseka. Rakata Rabase Kerebo. Rabase Karibayanda. Rakata Rabase Kerebo. Rabose Kiribayando. Rabose Rebo. Zikarabo. Yes, you are worthy, Jesus. Yes, you are worthy. Yes, Jesus, you are worthy. Yes, Lord, you are worthy. Yes, you are worthy, Jesus. Yes, you are worthy. Yes, you are worthy. Yes, you are worthy. No agereire no agereire Jehovah. No agereire Mwathani. Toiga no agereire. Yes, Lord. Yes, Jesus.
forth to this morning we say you are wonderful, Jesus. Yes, Jehovah, you are worthy. Oh, Rabose Rebonsi Karaba. Oshide Wabode Koigane Wagereire. Koigamotire tawe mwandandi. Koigane wagereire bahita mode Jehovah. Koigane wagereire bahita mare bode kei. Koigane wagereire bahita mare bode Jesu. Wagereire bahita mare bode kei. Wagereire bahita mare bode bode. Oh, Sharabase Karabase. Rabase Rebonsi
We lift your name, Abba Father. We exalt you this morning. Tumura kanwa gaku abereria guthatha ya Ngai mwana ni agereire. Etagwo Ngai mahinda mare mothe. Etagwo Ngai na ndagarorokaga niwe wale kuo, niwe ule kuo na no gutura tene na tene. Ekaga maundu mothe ni undu wa kwigocithia memega kana memoru. Niwe Ngai witu rucini ruru nitwagutia Ngai witu. Nitwakwambararia muthamaki aturumeka uthingu. We Ngai mahinda mothe. We Ngai wa Ngai ciothe nitwagutugiria. We worship you, God. Ona ngoro citu cingikorwo cinamite Ngai na turaguthathagia Ngai. In and out of season, Lord, we vow to worship you, God. In and out of season, oh God, we vow to bless your name, everlasting God. In and out of season, oh God, we will live to glorify your name. In and out of season, oh God, we will live to bless your holy name. You are so wonderful, God. You are so mighty. You are so glorious, Lord. We lift you. We worship you, King of our glory. Netwakona na ya Ngai witu. Netwakogosha muthamaki. Ngai amukira goshina gitio. Kumana lilinde ciaku muthamaki wa Isiraeli. Wetagarorokaga. Oh God, we worship you. We worship you, dear God. Yes, we honor you. We worship you, dear Father. Yes, we bless your name, Jesus. We worship you, dear God. We bless your name, Jesus. We worship you and we acknowledge you, We God. honor you, oh God. May your spirit line in this praise, oh God. Yes, Jesus. May our heart be comforted by you, King of our glory. May our strength, may we receive strength from you, everlasting God. May we receive courage from you, oh God, who art in heaven. May our heart be comforted by your spirit, oh God. This morning we are broken, Lord. But with you, God, we are strong, oh Jehovah God. We give ourselves courage in your word, oh God. We give ourselves courage in you, King of our glory. What a mighty God you are. We worship you, God, in heaven. We bless you. Thank you. Yes, we we lift you, God, and we adore you. Yes, we honor you this morning. We gai mahida mothe. Ogwande guotokoi. Yes, Jesus. We gai mahida mothe. Ogwande joy. We gawa kwa molomu na wende jodelia. Da kona Tolo mekaga
gotile oh kayo getawe wewe gai bona nema na gotile kayo getawe wewe gai bona nema
ya maundu yonathĩnjerwo na igũrũ rĩerũ Kristo akĩerũhia maundu yonathĩnjerwo na igũrũ rĩerũ Kristo akĩerũhia maundu mothe. We thank you, God, because of our sister Kate. Cristo akĩerũhia maũndũ mothe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Ngai arogocwo. Mwekuo. We thank God for everything. Ngai araiga tumucokagirie ngatho mahinda marĩ mothe. Gwikwega gwikoru nĩ njũĩ ngoro citũ nĩ cinamĩte. Ngoro citũ nĩ cireyũria ciũria nyingĩ citarĩ na anja. Ngoro citũ nĩ irarigwo rĩu nĩkũ tũrekeire nĩkũ tũrathiĩ. No Ngai witũ rĩ nĩwe wĩna kiugo gitũ kĩa mũico. Mwathani arokumio. Ngai nĩwe wĩna kiugo gitũ kĩa mũico. Aya moko maku igũrũ ũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ tondũ nĩaigĩte tũmũcokagirie ngatho hĩndĩ ciothe tũmũkumagie tũmwambararagie nĩ tondũ we nĩwe mwĩhokeku. Upendo, upendo, upendo wa Yesu. Upendo, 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 upendo wa Yesu. Upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo wa Yesu. Upendo, twahitaji upendo wa Yesu. Upendo, twahitaji upendo. Amani, amani, amani ya Yesu. Amani, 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 amani ya Yesu. Amani, amani ya Yesu. Amani, amani ya Yesu. Amani, amani ya Yesu. Amani, ndio twahitaji amani. Furaha, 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 furaha ya Yesu. Furaha, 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 furaha. Upendo, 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 upendo wa Yesu. Upendo, upendo, tuleta pamoja. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahi waliponiita twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Twendeni sote nyumbani mwa Baba. Kuna uzima nyumbani mwa Baba. Twendeni sote nyumbani mwa Baba. Kuna baraka nyumbani mwa Baba. Twendeni sote nyumbani mwa Baba. Kuna amani nyumbani mwa Baba.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Baba yangu ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Baba yangu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Ninakupenda, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, sina mwingine, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Baba, sasa ninakuabudu. Sema sema Yesu sema Baba, sema Baba, sema Baba, sema Baba, sema wewe it shall be permanent, it shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Everybody say it shall be permanent, it shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Everybody say it shall be permanent, it shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be powerful, marvelous, tangible. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Everybody, everybody, it shall be permanent. Everybody, it shall be permanent. Everybody, everybody, what the Lord has done for me, it shall be permanent. Everybody say it shall be permanent. Everybody say it shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Omwaka anani aliaga gutwarira mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka niaraiharaihagia Hauria Samueli athi yagagekora kĩoneki
Igetaguo Mathiraga gĩkomio Magabira gĩkomio Sema Magabira gĩkomio Namba Yama Igetaguo Mathiraga gĩkomio He that you are.
Oro yakwa rĩu ũngenera wĩra-inĩ ũngenere mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma o mwaka kandirikania mũcaraba mehia ndĩgĩkuo na ningakĩnyitwo nĩ kĩaya na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri ruta igongona rĩa njino rĩu rĩtuĩke Ile tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe kwĩhaka Githe tiwe Ngai Githe tiwe Jesũ warutire watimokere Hello. Hello. Ndiraigua andũ kũrĩa thutha. Hello. Hello. Agĩkorwo nĩ wendete Ngai oya moko maku igũrũ ũguo. Meri. Ũcoke hũrĩre Ngai rũhĩ rwega arĩ igũrũ. Orora mũndũ ũcio ũngĩ no mwĩre we na we wĩ mũthaka we. Na we wĩ mũthaka. Onokorwo nĩ mũndũ rũme mũrore na we no mwĩre rĩu wĩharĩrie tũgoce watheru. Are you ready? Tutanamba kũgoca watheru tũkwamba kũina rwĩmbo rũrĩa rugaga ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tuogwetha Ngai ndĩna nyota wa gũthiĩ kĩro-inĩ kĩngĩ nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa Ngai wakwa harĩ na ũndũ ngĩanjigĩire ndakomete ngĩ-inĩ ciake ota Jakubu hakomete handũ hana kũu hari ngĩigua kamũgambo gaceke gatarĩria nĩganino ndũ mwerũ ndĩrenda gwĩkĩre hĩra nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ na mũnĩ ndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ cokera rĩngĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ na mũnĩ ndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ Niwe Ngai wakwa Sikiza Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ agũcamacamia irathimo nyingĩ tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo na nyihanyihagĩrwo oro maku mothe wamagĩrwo gwega kũhitha tacoke tũine nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ na thikĩrĩria mũciari hĩndĩ ĩrĩa akwĩgaĩra ciana agayaga irathimo ciothe akenindĩra tondũ na mũndũ wanja kanyihanyihĩrwo no Ngai ndarĩ hĩndĩ anyihanyihagĩrwo Isaka rathima Jakubu atigirwo na kĩrathimo kĩmwe yake
korwo nĩ gwaciarirwo mwanake hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ kĩagaire kũrĩ Isaka na nĩngũkũrathima na kĩrathimo ũmenye irathimo nyingĩ cokera rĩngĩ nĩngũkũrathima Ngai-inĩ ndanakũhoya indo nyingĩ tondũ wa wĩhokeku waku ũkahe no ũmũthĩ ndoka kuga nĩ wega nĩ tondũ wa kũhe ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ nyonete ũrĩa mũrimũ ũngĩka ũninĩte andũ makuhĩrĩirie ona ngono ngĩnyarira indo ciao ngamenya no thatuo cigwĩrĩire korwo nĩ thĩnyagĩrwo ndanĩta ũkĩheagwo kĩheo ndakũhe na tondũ we nĩwe mwene indo ciothe amũkĩra tu wĩraga Ngai atĩ rĩrĩa wethamba wehumba warũma magĩcicio-inĩ wona ciĩga ciaku ciothe no ng'ima atĩ ndũrĩ handũ haragũtura ngũrani yaku ĩciragia ĩha na arĩa manamĩte ngoro na tũkorwo nĩ hinya nĩ ũrĩa tũthĩnĩkire na kũgiĩka kũingĩ tũcirorania kaĩ Ngai tondũ mathĩnĩkao kaya matigwa nĩ tũinamĩte ngoro na tũkorwo nĩ hinya nĩ ũrĩa tũthĩnĩkire tũcirorania tondũ mathĩnĩkao kaya matiganĩire tiga gũkira rĩngĩ arĩ kiugo kĩmwe tu oro citũihorere kũrĩmenyekana atĩ wĩ hamwe na ithuĩ ithuĩ tũtana waku solo tarora werũ-inĩ ũyũ tũtirĩ na gĩa kũrĩa tũtirĩ na gĩa kũnyua tũhana ta Hagai ũinĩ tũgĩkĩaca tũige ciana haraya ona maũndũ maitũ twetereire wĩke ũndũ tiga gũkira rĩngĩ ngoro citũ igorere kũrĩmenyekana ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigwe wega na ũtũũri waku ũrĩa ũkinyagĩra gwaku gĩkũgũca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro ruka kĩgongona-inĩ kĩama ena ruo rũingĩ toro na maithori mamwe wehereria kĩnyorori ngamũirwe kĩmũrathima ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire rĩrĩa andũ matiganĩire ũkoragwo ndakũgoca nĩ tondũ rĩmwe Gĩtirotĩanĩ kũraĩ mwethurĩra kĩrĩa kwenda agĩthurĩra cianda-inĩ kũrĩa karagwĩ kwega ibura ĩmwe kĩambatana tũrekĩre ĩmũrathima nĩ tondũ wĩndinĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire hĩndĩ ĩrĩa matiganĩire
ora wamwe na niĩ Yethi Ngai wakwa Yethi Ngai wakwa Yethi wa marario nĩ kanitha yothe Hold it! Yethi orogerwa nĩ kanitha Ngai orogerwa Yethi orogerwa Yethi wa marario nĩ kanitha yothe Ena morata ũtanarĩa thĩ Yethi nĩatakĩndũ kĩa kĩgoro Yethi kamũtiga nginya gũithathĩ Yethi ayete kĩndũ kĩa kĩgoro Nakĩo nĩ kĩrĩa irĩtanayo Woherwo Ngai nĩ kĩndũ kĩega Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Ino nĩ ndahoya ũnjikaragie na kinya gwaku ngahe ũthũũri ningakũra nawe Ndahete kĩndũ kĩa kĩgoro Nakĩo nĩ kĩrĩa irĩtakayo Woherwo Ngai nĩ kĩndũ kĩega Kũrĩ thahabu na Ruka Bũrũri warĩa me muoyo bũrũri warĩa me muoyo bũrũri ndũkarũe bũrũri tũkahoyaga bũrũri warĩa me muoyo bũrũri ndũkarũe bũrũri ũcio ndũrĩ na thayũ bũrũri warĩa me muoyo bũrũri ndũkarũe tũkarugaga na raika bũrũri warĩa me muoyo bũrũri ndũkarũe bũrũri warĩa me muoyo bũrũri Bũrũri warĩa me muoyo bũrũri ndũkarũe Bũrũri tũkageithania bũrũri warĩa me muoyo bũrũri ndũkarũe bũrũri tũkageithania bũrũri warĩa me muoyo bũrũri ndũkarũe bũrũri ũkageithania bũrũri warĩa me muoyo bũrũri ndũkarũe bũrũri tũkageithania bũrũri thiũrũrũka bũrũri tũkageithania bũrũri warĩa me muoyo bũrũri ndũkarũe bũrũri tũkageithania bũrũri warĩa me muoyo bũrũri ndũkarũe ũhoro wa muoyo ndithakanagia Yagira odere mwiho Yendine gira odere One, two, three, go in the Takena te aida buona Jesu Nadai watara wahu Nadai menya kuna sola Akivito ne wakuna Menya kuna sola Akivito ne wakuna Makwane makerorera Odio amorani Yesu Na woko Ngai ya Jesu moyo Na
guoko wakwa nĩgũka Kenya Jesũ muoyo na niĩ ndakena Ngai ndamuona Jesũ na Ngai watharabu na ndamenya kũna njũra waki witũ nĩ waku na ndamenya kũna njũra waki witũ nĩ waku Jesũ nĩngwendete ũrĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro meya nĩ waninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra Jesũ wĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ ingĩtũũra muoyo na kana ngwe ĩkuonera thira tũtimuonawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra Ni Jesũ wĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ngoro ĩihũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ tondũ nĩwambire kũnyenda ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra Ni Jesũ wĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra tũkaina na Jesũ twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtaranĩra karutĩrwo tũmbĩtĩkĩrwo na rĩu nĩngũkwenda Ni Jesũ wĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra Ni Jesũ wĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra Ujoketa juma kwa wainga ujoketa juma kwa wainga Ni Jesũ akĩnjoya ĩthakia wega Ni kwa wainga Ni kwa wainga Ni gwake rĩngĩ Ni gwake rĩngĩ Moratawe watũra kwa wainga Moratawe watũra kwa wainga Tũrĩ na kĩndũ ũrĩa mũthĩni Jesũ aragwĩka mũhonokia Moratawe watũra kwa wainga Moratawe watũra kwa wainga Tũrĩ na kĩndũ ũrĩa mũthĩni Jesũ aragwĩka mũhonokia Ni kwa wainga Ni gwake rĩngĩ Ni kwa wainga Ni gwake rĩngĩ Teng'era mũno Teng'era mũno Teng'era mũno Ũkĩrĩa nake Wĩra airĩtu Wĩra kanitha Nĩwe ũnjĩkĩte ũmwathani Nĩwe ũndũĩte ũthiĩ ndariĩ Nĩwe ũnjĩkĩte ũmwathani Ni mana yedego son Wagalorire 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 Kĩrĩro gĩakwa Wagalorire Kĩrĩro gitũ Wagalorire Kĩrĩro gĩakwa Ũgĩgĩtua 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 Thayũ wakwa na niĩ nĩngũkwenda Nĩwe ũnjĩkĩte ũmwathani Ni mandĩra ũnduĩte ũthiĩ ndariĩ Tiga kuga baba nĩ wega na niĩ nĩndacokia ngiugaga nĩ wega na niĩ ndũre niĩ ndũre solo Gĩthima gĩkĩ
Kirakavaga Endito Vekorana Tokerimala Endito Tigaire Airue Totigaire Yenego diete Yenego diete Yenego diete Yenego diete Yenego diete Yenego diete Aguri bae bae Anake bae bae Aire tu bae bae Kanina bae bae Diego ya miete teiro Con una coroga Yenego diete Yesiraeli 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 Wapi bako Aya twende Shika mikono yote hapa mbele. Shika. Oh, pulo. Hello. Neto thiete wega. Ndiretwo betuge na dance imwe ya mwisho nginya iguru ni gukumenyeka umuthi arata na anake airetu na atumia a priesthood ni maina. Agikorwo ni na dance ukahaha. Aigo mutumia toyo no okeri. Na henya nake no mwiri tutoyo kwa jori ari murahi kugira. Uka. Aya uki wa mwisho ukahaha we uria. Joroge ukahaha. Yatigete wa magoro meri. Haya. Uki wa mwisho wa kurugamira ruruka mugwanja cia Israeli. Hallelujah. Wa mwisho ukahaha. Come here. Hallelujah. Aya. Are you ready? Kila mtu nataka uweke mikono hapa mbele. Hallelujah. Oh yes. Kejoke thutha nigetha munyo ni nyuothe. Weka mikono kama unaendesha nduthi. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Nataka mtupatie climax moja safi. Are you ready? Yes. So tunafanya hivi. Tunaweka mkono moja mbele. Then unashika kiuno. Unashika ingine. Unaruka mara 3. 1 2 3. Tunaenda hii side. 1 2 Twende 1 2 3 tunaenda. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Kama uko tayari wacha nisikie makele. In 1 2 3 twende kasi. Piga makofi kwa. Twende. 1 2 3 twende. 1 2 3 twende. 1 2 1 2 3 twende. 1 2 1 2 1 2 3 twende. 1 2 1 2 3 twende. Twende. Tumia mwehile ukuro ihiga iga yani atumia mwehile ukuro ihiga yani aduri mwehile ukuro ihiga yatiga ni wejeso igeana kyomuthi yatiga ni wejeso igeana kyomuthi yatiga ni wejeso igeana kyomuthi yatiga ni thasya kutiga ni wejeso yatiga ni we oweni yatiga ni wejeso wira wako kiathirire tiga ni wejeso
Etiganewe Jesu, tiganewe Jesu. Etiganewe Jesu, tiganewe Jesu. Yeikere karaine, tiganewe Jesu. Ige kuire bane, tiganewe Jesu. Etiganewe Jesu, tiganewe Jesu. Yemodu yore ada kere na kiriko. Etiganewe Jesu, tiganewe Jesu. Endakwerire utige kumaka, Mwathani nĩaroka gũkũrathima. Utige kumaka, ndakwĩrire utige kumaka, Mwathani nĩaroka gũkũrathima. Ndakwĩrire utige gũkaka, Mwathani nĩaroka gũkũrathima. Winuliwe Bwana wa mabwana, winuliwe umetenda mema. Winuliwe Bwana wa mabwana, winuliwe umetenda mema. Winuliwe ona ndathie Murang'a, winuliwe Ngai wakwa nĩngwendete Mwathani. Winuliwe Bwana wa mabwana, winuliwe umetenda mema. Winuliwe ona ndaingĩrwo nyũmba, winuliwe Ngai wakwa gũtirĩ tawe Mwathani. Winuliwe Bwana wa mabwana, winuliwe umetenda mema. Winuliwe ona ndathiĩ kũrĩa kũriku, winuliwe Ngai wakwa wĩ mũnene Mwathani. Winuliwe Bwana wa mabwana, winuliwe umetenda mema. Baba ndũkanandige, Baba ndũkanandige, Baba ndũkanandige, ndagũthaitha ndũkanandige. Ĩni Baba ndũkanandige, Ngai Baba ndũkanandige, Ngai Baba ndũkanandige, ndagũthaitha ndũkanandige. Ĩni thĩna-inĩ ndũkanandige, Baba ndũkanandige, Ige ndagũthaitha Yendinda sabia nĩthĩ ndũkanandige, Ngai Baba ndũkanandige, Yendi Baba ndũkanandige, ndagũthaitha ndũkanandige. Yendi ndarumwo nĩthĩ ndũkanandige, ndũkanandige, Baba ndũkanandige, ndagũthaitha. Ngai warĩa memwo. Thank you, Jesus. Ikĩrĩrio rĩ igũrũ, agĩgũkaĩra nĩũndũ wa thĩna, na tondũ ũrĩ mũnene na ingĩ ũrĩ mũiguaga, ndũgatũtige. Ngai warĩa memwoyo, ikĩrĩrio rĩ igũrũ, agĩgũkaĩra nĩũndũ wa thĩna, na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguaga, ndũgatũtige. Tũtongorie Mwathani, nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguaga, ndũgatũtige. Tũiguĩre tha Mwathani, nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ngai na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguaga, ndũgatũtige. Ikerũagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgia gĩũka kũhikia. Ngai etagwo mũtongoria
Erira Iburaimu na mugambo yakaingira tajata cia matu-inĩ ndũrĩrĩ ikarathimo nĩ ũndũ wake onake Iburaimu akĩmwĩtĩkia Ngai agĩĩta na ũhoti wa Musa nĩagakena he Mwathani tondũ nĩ gĩtina kĩonakĩo gĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro ningĩ nĩ mũciĩrĩ wa matu-inĩ nĩagatwĩra ndũrĩrĩ ci matukũ mathira magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ guothe na nyũmba ĩrĩa ithire nĩathiĩ gwaka ithahabu mĩhĩrĩga yothe ya mĩhĩrango matukũ mathira magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ guothe na nyũmba ĩrĩa ithire nĩathiĩ gwaka ithahabu mĩhĩrĩga yothe ya mĩrango Mutumia mwega nĩ ũrĩa mũhonoku Mutumia mwega nĩ ũrĩa mũhonoku Mutumia mwega nĩ ũrĩa mũhonoku tondũ angĩgakua nĩagathamaka rĩngĩ Hallelujah, Jesu, hallelujah. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Tondũ angĩgakua nĩagathamaka rĩngĩ Mũthuri mwega nĩ ũcio mũhonoku Mũthuri mwega nĩ ũrĩa mũhonoku Mũthuri mwega nĩ ũrĩa mũhonoku tondũ angĩgakua nĩagathamaka rĩngĩ Mũirĩtu mwega nĩ ũrĩa mũhonoku Mũirĩtu mwega nĩ ũrĩa mũhonoku Mũirĩtu mwega nĩ ũrĩa mũhonoku tondũ angĩgakua nĩagathamaka rĩngĩ Mwanake mwega nĩ ũrĩa mũhonoku Mwanake mwega nĩ ũrĩa mũhonoku Mwanake mwega nĩ ũrĩa mũhonoku angĩgakua nĩagathamaka rĩngĩ na hallelujah Jesu hallelujah hallelujah Jesu hallelujah hallelujah Jesu hallelujah tondũ angĩgakua Mwathani wakwa thĩĩno no ta werũ-inĩ araguna nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku na niĩ ndaririkana ngendo cia thĩ ĩno ndungata ciaku itũũraga na ũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku na niĩ ndaririkana ngendo cia thĩ ĩno ndungata ciaku itũũraga na mũthenya wakwa ndeithia nĩngahotana mũthenya wakinya wa Mwathani ndekerwo thũmbĩ hamwe na ndwara Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩtũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha nyeha na ihoru ciatigicĩria guoko-inĩ gwaku nĩ na kĩrĩgĩrĩro wĩra-inĩ wakwa ndeithia nganahotana mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na ndware wĩra-inĩ wakwa ndeithia nganahotana mũthenya wakinya wa Mwathani
Ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge. Niwe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, niwe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno. Ngeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Ngai na mĩrĩria gũtũ ngĩenda tũrĩkanĩre, tondũ thamaki ũyũ waku ũrahũra naguo mwene. Mĩthabibũ ngĩenjera negatina kĩa mĩgwĩ, rũhuho rwa ũru rwoka ngũrioka rũgama nakĩ. O mũthenya wa gũcoka ngajũka ndirikana, ndeithia ndũre ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma. Naguo na mũthenya wa gũcoka ngajũka ndirikana, ndeithia ndũre ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma. Andũ mateng'eranirie magĩthura motonga, ndakinya ho ndakuoire ũgĩtuĩka igai rĩakwa. Ndagũthaitha wĩonanie nĩguo andũ aya mamenye, ona gwaku nĩ kũrĩ indo taumagwo thutha nĩ kĩeha. No mũthenya wa gũcoka ngajũka ndirikana, ndeithia ndũre ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma. Naguo na mũthenya wa gũcoka ngajũka ndirikana, ndeithia ndũre ndĩ mũthingu. Roho wa Ngai augire atiriri, nĩ kaba mũndũ angĩambĩrĩria na maũndũ ma gũkũ thĩ akarigĩrĩria na roho. Nĩ kaba mũico waku ũkarigĩrĩria wĩ mũthingu gũkĩra ũkorwo wĩ mũthingu thaa ici, no mũthia ũkarigĩrĩria ũtarĩ mũthingu. Kĩeha gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, hihi rĩ mĩthiĩre yaku nĩ ĩgwĩtĩkĩrĩtie gũkarigĩrĩria ũrĩ mũthingu? Hihi rĩ nĩ ũkarigĩrĩria ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa magatarĩka kũingĩra ibuku-inĩ rĩa muoyo? Narĩ korwo wera Ngai ũmwĩre Ngai, ndeithia rĩtwa rĩakwa rĩgakorwo ibuku-inĩ rĩa muoyo, ndeithia rĩtwa rĩakwa rĩgakorwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako asubuhi ya leo, ongea na Mungu wako asubuhi ya leo. Ũndeithie ngakorwo ndĩ mũthingu, ngarigĩrĩria ndĩ mũthingu, ngarigĩrĩria ndĩ mũthingu, ngarigĩrĩria ndĩ ũmwe wa andũ arĩa magatarĩka kũingĩra ũthamaki-inĩ waku, ngarigĩrĩria ndĩ ũmwe wa andũ arĩa magatarĩka
Totonyagire iko-inĩ ciaku tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ tũtonyeire iko-inĩ ciaku tũkwĩre nĩ thengio mũno Jehova mũkĩra ngatho citũ tondũ mbĩrĩra-inĩ tũgocagwo rĩ nĩkĩo tũraire mĩhũmũ tũtonyaga ngatho-inĩ yaku tũkũgoce na tũgũthathaiye Jehova kĩamũkĩre ngatho citũ amũkĩra roho kuma ngoro-inĩ citũ nĩ twagũthathaiya tunakuheshimu Bwana utukufu heshima ni zako umetia kitini chako cha enzi umetukuka Bwana majeshi ni nani aliyetukuka kama wewe Bwana heshima utukufu ni zako Bwana pokea ibada sifa zetu Bwana tunao sababu ya kukutukuza matendo yako yatisha Bwana ni nani aliyetukuka kama wewe Bwana ni nani aliyeheshimika kama wewe Bwana pokea ibada sifa zetu Bwana mioyo yetu ya kuonea kiu tunawaja tuwasikiliza Bwana because we know the power umetutoa siku ya leo kipaza tumeingia ndani ya lango lako tukiwa ndani ya moja kutafuta uso wako jitukuze siku ya leo Baba jitukuze mfalme pokea ibada sifa zetu unastahili Bwana majeshi Jehova nitwagodhathaiya nitwakunenehia Ngai witũ ũgoci wothe nĩ waku Ngai tũngĩkwake Mwathani tũngĩkwake Ngai witũ no tũkũrutĩire magongona ma ngoro citũ tũkwĩre nĩwagĩrĩire Ngai witũ kĩamũkĩre ngatho citũ kuma ũringĩri wa ngoro citũ Mwathani no tuoge manene no twĩtĩkĩrie na rũnye kuga nĩ thengio marĩa mothe ũtwĩkĩire thengio mũthamaki wa Isiraeli nĩtwagũthathaiya nĩtwagũtĩithia Ngai witũ hena rwĩmbo ndainire akiuga atĩrĩrĩ Ngai wa Iburahĩmu kĩnjigwe ndĩ mũnogu na ndigũgũtetia mũtũrĩre wakwa nĩ mũnogu ngakinya handũ ũguo ngona biũ biũ Ngai hatiga ũngĩũka kũhonokia gũtirĩ mũndũ ũngĩ at times no nginya twarĩrie Ngai tũrĩ o anini tũrĩ na matukũ maingĩ mũno ma gũtũra angĩkorwo thaa ici ũthingu nĩ tũkũremwo kũũmenyerera marigĩrĩrio maitũ matikagĩrĩra he mũndũ ũranjĩrire anjĩra atĩ ona mami wanyu nĩendaga gũtonga na ndatongire ona niĩ ũguo ndĩ na kĩo gĩa kwenda gũikara mũtũrĩre mwega ona aciari akwa nĩ mendaga na matiawonire kĩrĩa ingĩka kĩnene no kwĩra Mwathani ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndũkareke niĩ thinĩkane ndũkareke thũ ciakwa citheke ndũĩrĩra tondũ wĩ mũnene gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe tondũ thũ ciakwa cietereire kuona ngĩconoka ona arata akwa arĩria ngoro yaku ũmĩre niĩ ndigũconoka niĩ ndigũkua ndĩ mũnini niĩ ndigũkua ndĩ mũnini niĩ ndikũrigĩrĩria ũũru niĩ ndikũrigĩrĩria ũũru nĩngũtũra mĩaka mĩingĩ nĩngũtungatĩra Ngai ũyũ kahinda ka mĩaka mĩingĩ itakũnoga nĩwe ndikũnoga nĩ mawĩko make ndikũnoga ndikũnoga nĩ mawĩko make Wathani nĩmenyete harĩ ũndũ mũgũkenagia ewĩ ngumo nene mũno gũtirĩ ĩno ngoro
Inokoro. Tuweke gĩikaro gĩaku Mwathani igũrũ Inokoro. Nenda kune rugama na maguru maku. Nenda Inokoro. Inokoro. Inokoro yakwa. Inokoro. Nenda kune. Nenda Tuandele na gorosito Inokoro. Gai baba Inokoro. Nenda kune. Ya Inokoro yakwa. Inokoro. Tuweke gĩikaro gĩaku gĩtheru Ngai. Nenda Ngoro yakwa mĩtue gĩikaro gĩaku gĩtheru Mũthamaki mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata turura ya mũndũ no yone nĩona igĩgwĩkana imo nĩũthiũragwo gacokeria na ũgĩ rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndũkarĩwe nĩ ũndũ mũraria ndakogakirĩrĩria kwerayo ngiumagũonetie guothe guothe tarora tarora nĩ ũtugi waku nĩ ũnyingĩ tarora tarora nĩũgeretie ngoro yakwa mũthenya nĩũgeretie ngoro yakwa mũthenya tarora tarora ũtugi waku nĩ ũnyingĩ we tarora nĩũgeretie ngoro yakwa mũthenya nĩũgeretie ngoro yakwa mũthenya hũrĩra Ngai rũhĩ rwaku rwa magegania ndoka gũkũ kũruta ũira kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai ndoka gũkũ kũruta ũira kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai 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 kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ tũine kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai kũndũ gũkũ tũine kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai kũndũ gũkũ tũine kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ tũine kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai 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 Mathai Mwathani nyuathingu mũrĩre mũrũngie kĩgongona Mathai Mwathani nyuathingu mũrĩre mũrũngie kĩgongona niĩ nĩndĩroka gwĩka ũndũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ
ciothe ciarĩirwo nĩ itono nĩ niĩ Ngai ndĩroka kũrĩha iria ciothe ciarĩirwo nĩ itono nĩ niĩ Ngai ndĩroka kũrĩha ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ ndĩroka ndoka kũrĩ we Ngai wakwa tondũ we ndũhana mũndũ no ũkũnjigua rĩrĩa ndarĩra mbere yaku nĩ ũkũringwo nĩ tha ũngirie maithori ndoka kũrĩ we Ngai wakwa tondũ we ndũhana mũndũ no ũkũnjigua wona ndarĩra mbere yaku na ũkũringwo nĩ tha ũngirie maithori tũine we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti we ũiguaga mahoya na ũgacoka we ũrĩ mwega mwega Ngai kĩhoti we ũiguaga mahoya na ũgacokia anahoya nĩ wamũiguire na ũkĩrĩria kĩnyũrũri gĩa Penina Jabezu ahoya ũmũrũthime wamũrũĩire mĩhaka yake yothe anahoya nĩ wamũiguire na ũkĩmwehereria kĩnyũrũri gĩa Penina Jabezu ahoya ũmũrathime wamũrũmĩire mĩhaka yake yothe tũine we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya ũrĩ mwega hĩndĩ nĩ ũiguaga nĩ ũĩka rũgendo tũtwaranĩte na ndingĩra ikĩro iria wanangĩria ndahoya ndũkanae kũnogio nĩ niĩ tũrana niĩ nginya rĩrĩa thĩ gakũnjwo tikũmenya niĩ menyete gũtũra tikũmenya niĩ menyete kwĩgita wewe mũira ingĩhota itarĩ nawe tũrana niĩ nginya rĩrĩa thĩ gakũnjwo tikũmenya niĩ menyete gũtũra tikũmenya niĩ menyete kwĩgita wewe mũira ingĩhota itarĩ nawe tũrana niĩ nginya rĩrĩa thĩ gakũnjwo. Amen and amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Tikĩra kũhũrĩra Jesũ rũhĩ tondũ nĩ tha na ũtugi wake citũkinyithĩtie haha. Mwathani arogocwo. Maũndũ no maritũhe no uma nĩ atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ ona hĩndĩ ĩrĩa ngoro ũraigua tetindĩkĩtwo he remained to be God. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Ndũkĩhe your neighbor high five mwĩre gũkũ kwa Ngai nĩ kwega. Thank you. Praise and worship. I request you to stand there. Our Archbishop noe ũgũtũhe rũtha rwa gũikara thĩ. Let us put our heads together tũkĩamũkĩra our Archbishop. Amen and amen and amen. Karibu sana Archbishop. Amen. Bwana asifiwe. Muriega. Ni wega. Ni uguo murugamite. Muyiro ni hinya na wega wa Ngai. Na poleni ni ndacererwo hanini na thuri na clergy tondũ tuma na ihinda rĩa kũharĩria kĩgongona kĩrĩa twĩna kĩo mũthĩ ona kĩgongona kĩrĩa tũkagĩa na kĩo rũciũ noke na ihinda rĩrĩa rĩothe hakwa mwene ngũkorwo itarĩ kuo itarĩ Kenya na ngũkorwo ndĩna inyuĩ ngoro-inĩ yakwa na mahoya-inĩ na nĩ ngũkorwo ngĩmenya kanitha wĩ moko-inĩ mega tondũ elders na Deborahs na clergy na youth nĩ twa agree ũrĩa tũkuona arĩ wega mũno nĩgetha ngĩthiĩ na ngĩcoka ngakora kanitha wĩ igũrũ makĩria maharĩa ndaũtiga. I'm so happy Gideon's na chairman
all the ginya chairman wa partners. I'm happy Deborah's nikumenya. I'll find a church that is shining. Ntodo niturathie ithuothe nigwitikia our SG nimekuvagana na uhoro wigi uria andu meguthie nigetha ithuothe tukorwo kamutini tutwarite mundu gwitwo Pastor Masi urarathi gutuika mutungatiri umuthi Pastor Makombe Mamugure twina andu tana umuthi megwitirio maguta ni Bishop Mwangi Wanjiro na nituguthigetha tutuike aira a undu ucio. Before that nigwenda guthoma Philippians chapter 4 verse 7 na gwenda atiriri jeterere chapter 4 Philippians verse 7 gwenda atiriri muririkane na muno ate Sunday nitware guku kanitha-ini and we had the biggest and wonderful moment. Praise team wito magitutongoria praise and worship na rĩrĩa ndokire ndaingĩra ndakorire mũndũ ũrĩa wainaga nĩ Kate na kĩina mũno na wendo mũingĩ na kwĩrutĩra kũingĩ na mũthenya ũcio nĩekire ũndũ atemenyerete gwĩka tondũ Heroboro Rainire akiuga ngatuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ karaika agĩthiũrũrũka haha nginya thĩ kĩambata nginya haha na toguo ndanengerwo microphone we nĩwe waigire thĩ nĩgetha ndũgame thiĩ na mbere kũruta igongona rĩa gũtungata. Nĩngũgatha Ngai tondũ Kate ainũka na akĩrara na rũcinĩ rwa tene mahinda ma thinacara cia rũcinĩ akĩgĩa na some complications na thutha wa kĩndũ ta ithaa na nuthu agĩthiĩ kũhurũka na arĩa atheru. It's a very sad day for me. A sad day for me as a father. As a father, it's a sad day for me. As a father, a sad day for me that I have lost a big star, a great star, a minister, Kate wa Nicholas. As a father, nĩ ihũra inene mũno harĩ niĩ, nĩ ihũra inene mũno, no nĩ gwĩtĩkia nĩ tũkũhoyanĩra oro ithuothe na twĩyũmĩrĩrie. Pole mũno praise team, nĩ njũĩ ruo rũrĩa rũrĩ ngoro-inĩ cianyu na kĩeha kĩingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mũruna wanyu ũmwe wanyu mũratungatĩra na kĩhinda inene nĩ atũtigĩte. No ũndũ ũrĩa mũnene nĩ ũyũ, gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio Ngai ahotithirie Kate oke kanitha atarĩ mũrwaru na inũke arĩ atarĩ o mũrwaru na gwakĩa rũcinĩ Ngai amwĩte atanũma ũndũ ũngĩ. Ngai nĩ agiririe Kate atinde Monday tondũ wiki yake arĩkĩtie wega endungata ekĩgongona-inĩ na maithori maingĩ na inũka no gũkoma tu rũcinĩ Ngai akĩmwĩra atanatonya ũru-inĩ o wothe na ngetĩkia ti itherũ Ngai aramũhe kũhurũka gwa thayũ na Ngai nĩ akahe Kate muoyo wa tene na tene. Ngai nĩ agatũma arĩhwo maithori marĩa anarĩra. Sunday ĩrĩa ndahunjagia, I found her, she was crying seated there, and I cannot tell why, but kind of feeling she was to leave us.
Reko gatha Ngai to ni ahete ihinda agoka kwa mucii na ciana ciake tukahoya na tukira breakfast nao Thursday ewenge na ngimutuma kwa Bishop Mwangi yodo ordinances ciagiririe gwikwo na ni ikari na Bishop hakuhita mathaa mana na oka Sunday tigeno erari ho ewenge ndaikarire wabici nake kuria na ngimuhe thakramenti theru na ngimuhoera na ngimurathima na kitikira kurianira giathi nani ndioi niki giatumira horo cio wiki kenarua guka mucii gwakwa na ciana guthi kwa Bishop Mwangi gucoka guka gukwa kamukire wiki. I think God was preparing her for a departure, and I know gukena ni aria makomete mari thini wa mwathani na kiroho akaiga niguo makahuruke. Uguo no guga tu gukena ni aria makomete mari thini wa mwathani na kiroho Ngai akauga niguo makahuruke. Andu aya maikara kigongoni-ini giki mena maithori maingi tondu mena imagination korwe haha ngirugamite ha haria ararugamaga ha thutha wakwa angire haha agiukowa ngire haria arugamaga haho mundu othe ne ramisi ati tikurare murwaru na tiruthari ni ati ni kuma umite thino agathie kuria ainaga na akari uhoro waku ni haritu muno nie tabava ngiona muiritu ucio akomete ni ngoritoherwo muno ria ndokeririo toro nigetha njirwo horo ucio na thutha ucio ngimukora mochari prepared kuigwo fridge. I even touched her to believe that she's gone. It is sad for me and my family na kanitha murutu ucio naikarite gwitu more than 2 years mucii gwakwa every other time athia agicokaga na murutu okire kanitha na njira nene muno uria Ngai amurehire na wira uria ararutire uhiki wake no ni ndekire na ningi muiritu ucio ihinda ria kuma covid da korirwo acokete kanitha na thutha ucio Ngai aramurehe through the ministry ya Pastor Mercy ni mukuririkana ngimuyukia haha na gikeno kingi muno na kiuga ni ndacoka kwa baba. I didn't know Ngai endaga acoke tu ndimureke ndimurathime kana ndimuone na aririre kigongona giki athia huruke emukeno. I don't know why lakini I worship God. Gugo ringi gukenari ni aria makuite mari thini wa mwathani na kiroho mutheruku Ngai niguo makahuruke. Mwathani ni areke ahuruke wega na araikana theru aria angi ona aria angi mana tutiga thini wa witikio. Nigwenda ndeke emwe tondu ni tuguthie twarineire na inyue. We'll meet here. Ni turaritie korwo ile turari na githomo kia Gideons na muthe twina githomo kia wamurani kamute-ini rire ihoya rimwe rihoetwo ni aria maramurwo ni mendete ngorwo kuo and some were sad gukorwo ati ndigukorwo ni gukorwo thiite nja ya bururi, but I'm happy to be here na tondu no turikie worship itu. I said it's good we worship together tucoke ithuothe tuthi kamute-ini. I will be happy to see you. We'll preach from there, we'll speak from there, we'll do everything from there, but as a church lekei twitikie Ngai witu ni ekumuhe thayo. Philippians chapter 4 verse number 7. Na guthayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie ni uria ikaragia ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu nakuo thiini wa Kristo Jesu. Ni nguga ringi na guthayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie ni uria ikaragia ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu nakuo thiini wa Kristo Jesu. Amen. Amen. Ni gwenda utamburukie guoko gwaku iguru o kumwe tu na njira kunyihia nigetha njaririe ngoro yaku. Ithe witu we uturaga tene na tene cuthireria kanitha waku muthenya wa umuthi ngoro ciirwo ni kieha na ihoru ni undu wa gutigwo ni ndungata imwe yaku mwarithu itu Kate. Ni nguhoera atumia aya, ni nguhoera athuri aya na anake na airitu na ciana, ni nguhoera ngoro ciao kuri we Ngai oro nanie mwene utuihurie na thayo uria utangimenyeka uria utarie na uria utangiheanwo ni mundu na nigetha ti itheru twigire na thayo muthenya wa umuthi naguo roho na muoyo wa Kate ugie na kihuruko moko-ini maku ku atheru mathiaga tugitikagia kuna ni ati ni ukamuhonokia nigetha aingira ukenini uria uturaga tene na tene na nigetha tukonana nake uthamaki uria twirigagirira kuria gutari gikuo na gutari kieha thiini wa Ngai Ithe Ngai Muriu ona roho mutheru.
Amen. Niko murugamite still. Nigoda aliam DJ. Let us a minute of mourning. We mourn her briefly. To get out to become memorial, but we mourn her as a church. Haha neho ali sandi. Na riu ndari ho. Na tigotera ekohuroka. Nedai oria hihi no hote kiogu ati gahuroka nyumite kanitha. Hau niho ndirona hehega. Ndanutungana na mundu ringi kuma ha ni gwake na kuma hau ni kwa Ngai. Ndirona undu ucio wi mwega muno korwo no tukinyirire tukahuroka turi wega-ini tocio. Tukahuroka gutari ruo Ngai agatutuma tukaingĩra thamaki-inĩ wake twina thayo. Ni tukuigua kiha muno no ni tugukena muno ta andu a Ngai ta Pentecostal na Christians na andu evangelism ana evangelical. Ni tuwe fiu ni gutue ni gukwirwo tukwirirwo. No ngoro ni citu tukamenya kiu nikio kihiko kia mwisho kia kuma thino mundu akahuruke. Na tutiro ndugi tungikatika kumuririra. It's okay. I pray for you, you pray for me. We will win this. We will win this. It is sad that Dogamete Haria, my sister, my daughter, are Sunday. It is sad. But we have to move on. We have to. We have to move on. We have to take it. Let's mourn her and wish her well. We will wait for the program. Ererafago, ne chairman wa partners, na Dan and the rest of the team, na Bishop, to together. Horosho no akinyirira mwega. Gwada torogamete turore screen ile shitu. Togena hidalia silence, remembering her and mourning her. Jataria dole me haria meke uria kwagirire gwikwo. Thank you. Conversion say dove no yonaga onyo waku take your naiga just uniwe
hitho yakwa Jesu niwe hitho ndaumũra na rũrĩmĩ rwakwa ndauga Jesu niwe hitho yakwa Jesu niwe hitho Jesu Jesu niwe hitho Jesu niwe hitho nyũmba yakwa Jesu niwe hitho Jesu niwe hitho na family yakwa Jesu niwe hitho yakwa Jesu niwe hitho na ciana ciakwa hitho yakwa Jesu niwe hitho May God bless you so much. I'm happy to see you. Welcome again and again. And this is our chair lady. It's a good mama. Mtangelawa naye mama wako pale pia. And Zaweri yako hapo. Asante sana.
Amen. Itikira ni undu ndagikeo twagia ya ona ya kumurikana, even observing a silence 1 minute. Just bow your head. Iraga yudu ndagike muiguru ria Kate na ciana ciake na muthuri wake. Amen. Thank you very much. Praise team. Tutaendelea kushika hii kazi. Jikazeni. I'm sorry for you and for what has happened to you. Poleni sana. Ngai witu arotuhe thayo. We can have a worship turugamite tondu turenda kuingira one worship kindly so that the holy table will be prepared immediately. So as we worship. Witikia witu ona nä rwa iguano na ngwatanä yumanaga na kwamukira mugate uyu uria rathimitwo nä Ngai
na mũrũ wake ambirwo agĩtuĩka nĩwe ũrĩtuĩkaga ndũrũme ĩrĩa gũthĩnjwo nĩ ũndũ witũ, nayo thakame yake ĩtũre ĩtũtheragie hingo ciothe. Nake Mwathani akiuga atĩ ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũkũndirikana. Rekei tũingĩre haha tũtwarane praise team. Pastor Judy ukae sawa kwa ile mambo ile nyimbo na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Inyuĩ arĩa mũrahera mehia manyu na mani atĩ itherũ gwata hĩndĩ ĩno, thengererai kĩgongona-inĩ gĩtheru kĩa Ngai mwĩhokete Jesu Kristo Mwathani witũ hamwe na thakame yake ĩrĩa theru. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Ndamũthaitha umbũrĩrai Ngai mehia manyu, ngoro cianyu ihehenjetwo nĩ kĩeha, mwamenya atĩ nama nyũmba ĩno nĩ yerirwo nĩ arĩa metĩtwo matonye na mainanage nĩ kĩeha, mamenya atĩ nĩ magatũũra kuo. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Menyai atĩ nama nyũmba ĩno nĩ ĩrĩ kĩrumi ona kĩrathimo, na tondũ mũrĩ haha nĩ mũkũrathimwo. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa waheanire mũrũwe na wa mũmwe Jesu Kristo, na akiuga arĩa marĩheraga mehia mao nĩ magekĩrĩrwo na makamũigua na kĩamaiguagĩra tha. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Aromũkirĩrĩria, aromwehereria mehia manyu mothe, na muone mũrĩ andũ ega na igũrũ mũno mbere ya nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Roriai ngoro cianyu na igũrũ kwĩ Mwathani witũ. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Nĩ kwagĩrĩire mũno tũtegagĩre Ngai ngoro citũ hingo ciothe na tũgathage Ngai Mwathani witũ. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ twĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na tũkumie rĩtwa rĩaku rĩnene Mwathani. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu Mũhonokia. Kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũkana rĩtwa rĩa Mwathani. Hosana, hosana igũrũ mũno. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Ngai-inĩ ciaku Ngai wĩ hamwe na ithuĩ tũkwĩhokete ma na wĩ thĩinĩ witũ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩkĩ gĩtheru na kĩamũre. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Rekia Roho waku Mũtheru atũnyite ũgeni, twambate harĩa hatheru ma ona kĩrĩma gĩaku gĩtheru, tũthengerere metha yaku theru ĩrĩa ũtũharĩrĩirie ũmũthĩ. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu Mũhonokia. Mwathani, ndiagĩrĩire nĩ ũtonye nyũmba yakwa no aria kiugo kĩmwe na ndungata yaku nĩ kũhona. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, njiguĩra tha na ũhe Roho waku Mũtheru anyonagĩrĩria gũthiĩ na mĩthira ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ngũkenagie hingo ciothe. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Ngai nĩ aririe mohoro maya moranĩtie ũthiũ wake na Musa kĩrĩma-inĩ akĩmũrania nĩ niĩ Mwathani Ngai waku ũrĩa wakũrutire Misiri nyũmba ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ Mwathani, tũiguĩre tha na wandĩke ũhoro ũyũ ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Ithuĩ andũ ehia tũtiagĩrĩire nĩ gũthengerera metha ĩno yaku theru ona kana kĩrĩma gĩaku gĩtheru, twaririkana mohũthũ maitũ ona mehia maitũ maingĩ ma. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Kuona tũngiuga tũrĩ agĩrĩru ũhoro wa ma ndũngĩkorwo thĩinĩ witũ, nĩ tũkũnyarara na tũthũre mũno ũndũ o wothe ũngĩtũma tuoneke tũtarĩ agĩrĩru mbere ya Mwathani, mbere ya metha yaku Jesu Kristo. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Ningĩ nĩ tũgũtĩĩa na tũkukumie mũno Mwathani witũ, we wonire mohũthũ maitũ maingĩ ma ũkĩona arĩ wega nĩ ũndũ wa wendo waku mũingĩ ũrute mũrũ waku wa mũmwe Jesu Kristo
oke guku thia tukwire ithui kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Nitwaguthaitha Mwathani witikire kwamukira igongona riri tugugutegera ngoro citu ihehenjekete muno ma kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. itikira gutuhonokia mogwati-ini mothe tuhonie mĩĩrĩ itu na ningi utuhonerie mĩciĩ itu mawĩra maitu bũrũri witu twende hamwe na kanitha waku mutheru kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. we Ngai witu ni undu wega waku na watha ciaku warutire mũrũguo Jesu Kristo na niguo atukwire mũtĩ igũrũ atuĩke mũtukũri akiruta rĩruta rĩmwe na rĩkwendeka na akiruta igongona rĩtheru na rĩthingu ma ona ningĩ rĩagĩrĩru nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. ũrĩa waugire nĩ wega tũririkana gĩkuũ gĩake kĩa bata nginya hĩndĩ ĩrĩa agacoka rĩngĩ ũrĩa ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩoire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩũrathima Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesũ mũhonokia. akĩwenyũranga akĩnengera arutwo ake akĩmera atĩrĩ kei mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ hingo ciothe rĩrĩa mũrĩndĩaga nĩgetha mũndirikanage. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesũ mũhonokia. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe akĩmera kei mũnyuĩre gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wa kweherwo mehia kwanyu ĩkagai ũũ hingo ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩguo mũndirikanage. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesũ mũhonokia. Onei ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ithengagia mehia ma andũ a thĩ yothe. Onei thakame ĩrĩa theru ya Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nĩ ũndũ witũ. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesũ mũhonokia. Mwathani ndiagĩrĩire nĩ ũtonye nyũmba yakwa no aria kiugo kĩmwe na ndungata yaku nĩ kũhona. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Thikĩrĩria ciugo theru maciarirwo nĩ mũtheru Paul atĩ ũyũ nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩrwo mũno atĩ Jesu Kristo nĩ okire gũkũ thĩ nĩgetha atũkwĩre ithuĩ. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Ningĩ thikĩrĩria ciugo ici theru iria ciaririo nĩ mũtheru John atĩ Jesu Kristo nĩwe mũtũcirĩrĩri na agakenerera ng'ondu ciothe cikaingĩra kiugo-inĩ kĩa Jehova Ngai ithe witũ. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Kristo endema nĩ Mwathani nĩ tũthaithai Ngai mũno erũhie wĩtĩkio witũ ona ngwatanĩro itũ nake akĩhĩtũkĩra nake kũhĩtũkĩra kũmwamũkĩra mwĩrĩ wa Kristo tũihũrwo nĩ kũnyiha kũnene na tũthengerere metha ĩno theru ya Mwathani. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesũ mũhonokia. Kuona irio nĩ irĩkĩtie kũhĩa ona metha nĩ irĩkĩtie kwarwo nĩ twambatei kĩrĩma gĩtheru kĩa Ngai na ngatho tũgĩciragia ũhoro ũyũ mũno atĩ Mwathani witũ arutire mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo atũkwĩre nĩ ũndũ wa mehia maitũ nake na wendo mũingĩ akĩruta rĩruta rĩmwe rĩega ona theru rĩa gũtũrutĩra igongona rĩihũrĩtwo nĩ ũthingu. Tũkũ
kogera njira yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu mũhonokia. Gũthenio gwake ona maruo maingĩ marĩa ahĩtũkĩire akĩnyarirwo nĩ ũndũ witũ ona gĩkuũ gĩake gĩtheru ma irotuhonokia ũmũthĩ. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu mũhonokia. Twĩgwatĩrei maũndũ mothe mega hamwe na gũkaheo muoyo wa tene na tene. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu mũhonokia. Ndũrũme ya Ngai ĩrĩa eheragia mehia ma andũ a thĩ yothe nĩtũmĩamũkĩrei tũmwamũkĩre mwĩrĩ wa Kristo. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu mũhonokia. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Rĩu kagaka ũrĩa Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. gũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku na ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Thakame yake Mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na ĩikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Rĩu taka ĩno ũnyue nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Jesũ Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku ũmĩnyuage ũkĩmũgathaga. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu mũhonokia. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu mũhonokia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ Rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, ĩtheragia mehia. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu.
Nagicoka kĩhĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ njerera itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa agĩcoka kĩhĩmbĩria ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke igũrũ na rungu rwa thĩ tondũ gũtirĩ ona tawe ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondu guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe solo ameniona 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 semaniona ameniona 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 Amen. Tuthina mbere na horocio no ni kuhoya Titus please itikira igoka murugame haha mbere ya Ngai tondu twarikia kwa kuria mugate reke mugate ucio umuikarie ngoro-ini cianyu na thayo na witikia na ningĩ ũiguano mũnene mawĩra-inĩ marĩa mũrutaga ona mĩciĩ-inĩ kwanyu mugate ucio na thakame ya Kristo iromũtheria na mwehereria ũru wothe na thahu wothe
nigetha muture mwitikirikite ni Ngai riu na tene na tene. Amen. Tithe us please. Endelea. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe tu, nitasema ni siku njema Bwana amefanya, nitafurahia kufika mbinguni. Sema nitaingia lango lake na sifa moyoni, sema nitaingia kwa shangwe tu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Oh sana, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe tu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nĩ ũndũ wa irathimo iria Ngai witũ ũrathimanaga nacio iria ciuragira andũ ta mbura ĩrĩa yũkaga na kĩmera na ĩgatuĩka ya kĩguni na ĩkarehe bũthi ona ngatho. Ndahoya mbura ĩyo yaku Ngai witũ ũrĩa ũheaga andũ aku ũrĩkĩre kuurĩria andũ aya marĩ mbere yaku ihinda-inĩ rĩrĩ marũngiĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra maruta maya mao marĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa indo iria mahete iria wathanire irutagwo nĩ ũndũ waku. Nawe Mwathani menyerera gĩtina kĩrĩa kĩraumĩte matunda maya maruta nĩ ũndũ wa gũkwĩhoka. Ngai ndũkanareke matĩre haha, ndũkanareke mage, ndũkanareke merire, tũra ũmonetie wega nĩgetha matũre nyũmba-inĩ yaku, matũre mambataga ciro gũkũgoca nĩ ũndũ wa wega ũrĩa ũrĩmonagia. Kĩrathimo kĩu kĩromakinyĩra rĩu na hingo ciothe. Amen. Tikirai kuigirira igongona-inĩ, igongona rĩanyu hau kĩgongona-inĩ na andũ arĩa mena offerings please, andũ arĩa merĩrĩndĩ kũruta mĩhothi yao ya kwĩyendera. Ĩno noyo ya gwathwo nĩ Ngai mũrutage. Iwe ĩngĩ nĩ ya gũkwĩyendera nĩgetha ũtũre na ũtũrie in connection yaku na kĩgongona. Ĩtĩkĩra gũtembea tũkiuganaga rwĩmbo rũrũ andũ ũguo metha icio igabangwo kũrĩa mũgũkorwo mũrũgamĩte nĩgetha wahutia warĩkia kũruta maruta maku ũgetĩkĩra kũhutia maguta macio ũgacoka namo maguta mau magatũria moko maku me marathime. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ wa mbere hau ona wĩ wa mũico, gũkorwo na wĩ wa mbere na wĩ mũico, ndũkanagwo ho. Wĩ wa mbere kana wa mũico ndũkanagwo haha nĩgetha ũhote kũruta indo ciaku ũkenete na wĩ mũkenu ũkĩgathaga Ngai nĩ ũndũ wa motugi marĩa aragũtuga namo. Mwathani arorathima moko manyu, Mwathani arorathima maira manyu, arorathima iroto cianyu na cioneki cianyu, arorathima hinya wa moko manyu ũrĩa mũrutaga naguo wĩra getha mwĩonere gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na gĩa gũtũũra. Gĩtĩkĩre wega ũcio ũkinyagĩre andũ aya Ngai nĩ ũndũ nĩ watũmbire tũikarage ũguo tũkinyagĩrie wega ũcio hingo ciothe tene na tene. Baba o rĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Baba o rĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire mĩtha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩona. Ũnjarĩire mĩtha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩona. Baba o rĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Cokera Baba o rĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩona. Ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Wĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Baba ũtukũ wothe.
ukoretwo uri uteithio wakwa hau niĩkinyĩte wĩebeneza gwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka maũtukũ wothe ukoretwo uri uteithio wakwa hau niĩkinyĩte wĩebeneza tũire Baba Amen. Thanksgiving, please. You can just come. Elizabeth Mutuku for Thanksgiving. Okay. To a special prayer for Mwangi Kirago for your passport, kindly. Elizabeth, niwe mama mimi. I hold kidogo priest. Thengiũ mũno Dibora ciara mũmagaria mũtumia ũyũ na njokie ngatho kũrĩ andũ aitũ a welfare na our former secretary, our former chair lady wa atumia Regina na our chair lady na mũtumia ũgwĩtwo Kũbunya nĩ marutire wĩra mwega mũno gũtũrehera ngoro-inĩ citũ mũrigo ũrĩa mũtumia ũyũ agereire rĩrĩa mwana wake akinyĩrĩrwo nĩ ũhoro wa gũkua na mũkĩmũnyitirĩra nginya ngoro yake yatoria mbara ĩyo na mũkĩruta wĩra mũnene mũno wa gũtũma atĩ mũtumia ũyũ ndakinyire handũ aite maithori nĩ ũndũ wa gũkorwo atarĩ na ũhoti wa gũthika mwana wake. Nĩ ũndũ ũcio maitũ nĩ ngwenda Ngai akũmenyerere mũno na ũkũmenyererwo kũrĩa wega na ũkũrĩa na thayũ na maũndũ marĩa mothe mahĩtũkĩire meciria-inĩ maku na ũtũũro-inĩ waku magagũtihia. Ngai witũ arohonia ngoro ĩyo aronyitĩrĩra magũrũ maku akũrũgamie wega na nĩgetha ciana ciaku na tũcũcũ twaku tũkenage nĩwe na ningĩ wĩ kanitha-inĩ ũyũ wĩ maitũ mwega harĩ airĩtu aya nini ona atumia aya nini a mũhikano nĩ mekuona mũtumia tawe ũrĩa aikarĩte Ngai-inĩ na atungatĩte Ngai nginya agakinyĩrĩrwo nĩ kũrũa mbara ta ici na tigwo arũgamĩte. Ngai agũteithie na akũrathime ũikare wĩ mami mwega kũrĩ airĩtu aya nini ona maitũ arĩa nini na ningĩ ũkorwo wĩ mwega harĩ arĩa marĩ rika rĩaku ona arĩa akũrũ nĩgetha kanitha wa Ngai ũrũgamage nĩ ũndũ wa thura yaku na mũrũgamo waku na presence yaku. Mwathani rathima ndungata ĩno ĩ mbere yaku we wakinyĩrĩirwo nĩ hĩndĩ wamũkĩre muoyo wa mũriũ wake nake nĩ ũkĩte ũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũma ngoro yake hone na maũndũ mau magĩrĩre o ũndũ ũmwe na aruna yake a kĩama kĩa Diboras ona praise team ĩtĩkĩra kũmarathima marĩ hamwe na athuri a kanitha arĩa othe manyitĩrĩirwo ũtungata ũcio ũtũmĩte Ngai ũgocwo kĩmarathimage aya no monagie wega thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Amen. God bless you. Ĩtĩkĩra ikuga maruta manyu hau Ngai amũrathime na mũtikanatĩre kĩgongona-inĩ kwĩra Ngai thank you. Thank you mũno. Thank you rĩngĩ na rĩngĩ ladies Diboras nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno kũnyitĩrĩra ũcio ũmwe wanyu mũtumia maitũ witũ na agakorwo agĩte na thayũ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa passport ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekagwo na mekĩkaga tondũ moko-inĩ maitũ nĩ kũrĩ wathani moko-inĩ maitũ na nĩmĩ-inĩ citũ nĩ kumaga ciugo igĩtĩkĩre Ngai witũ kũrathima ciugo ici tũkuga. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩa kumagara thĩ ĩno yothe harĩa wombire hangĩkorwo he roho wamĩkirĩire rĩtige kwaria ũguo rĩaragia rĩu nĩ twarĩarĩrie atĩ nĩ passport ya gũ-travel ti document ya nyũmba ti document ya sherofu. I therefore bless you in Jesus name. Ndakũrekereria ndo maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie ona wathani ũrĩa ahete ona kĩrĩra kĩrĩa ahete nĩ atĩ arĩa metĩkagia na maigua kiugo gĩake na maigua kiugo kĩa mũnabii nĩ mahingũkagĩrwo nĩ njĩra o kĩhingũkĩrwo na umagare thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen.
Ngĩwĩciria mũno nĩũnyinainagia ikĩrĩa maũndũ yakũneamanya. Thank you. Ngai ithe witũ, ĩno nĩ ndungata yaku ya mũndũ wanja mũhĩrĩga wa Sara, ũrĩa ũhete nda na akagĩa ciana na ũkareka ũhoke na agaciara, ũkamũteithia akarera ciana ciake igatuĩka andũ agima cia kwanjia gwetha indo, na mamu wao ndarĩ aratigana nao, o ũrĩa mũciari arĩraga akĩenda kuona mwana nĩ agacĩra. Ũgĩcũthĩrie mũtumia ũyũ ndanoka gũkũhoya mwana, oka gũkwĩra nĩ wega nĩ kũmũhe, na ningĩ oka gũkũhoya ũguo mũheire ciana icio rĩ, cihe ũtũũro, cihingũrĩre mĩrango, ciaramĩrie mĩhaka, cikinyĩrie ũtana na ũtugi waku thĩno yothe harĩa marĩ na harĩa megũthiĩ. Kiugo kĩu kiugĩtwo kuma kanua ka nyina na kĩugwo nĩ kanua ka mũnabii, na waraika kwetheru metĩkĩra igongona rĩrĩ ũmũrathimĩre ũguo agacoka haha kuga ti itherũ Ngai nĩekĩte nĩ ũndũ wa Ngai ithe, Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Nĩwe Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire. Ngai nĩ wega. Mũthuri ũyũ anarũgama magũrũ-inĩ maku, anaturia ndu mbere-inĩ yaku agagũthaitha mũhotanĩre, na rĩu auga oka kuga nĩ wega tondũ he mbara ahotanĩte. Ciugo icio irokinya gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa igũrũ, na mũruke wa igongona rĩrĩ rĩa ngatho wendeke nĩwe nĩ ũndũ wa ũguo wĩkĩte mũthuri ũyũ. Mwambararie makĩria, mũrĩhe mahinda marĩa irio ciake ithũkangĩtio cihuruta, ũtũme Ngai witũ arathimĩke nĩwe na atũre mũrathime thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. Nĩwe Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire. Ithe witũ ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ rĩa ndungata ĩno ya mũhĩrĩga wa Sara, mũtumia ũmwe mũrathime nĩgetha atuĩke wa gĩkundi kĩa Dibora na agakorwo mũhoi na mũgũthaithi. Baba oka kuga thengiũ, he mbara mũhotanĩire, he mĩrango mũhingũrĩire, harĩ ũndũ muonetie we wonaga thiri-inĩ na hitho-inĩ, mũkĩra ngatho ici Ngai. Reke mũtumia ũyũ ndakanatĩre ciro, ambatage o hingo kuga thengiũ, atarĩ na maithori na atarĩ kwĩkũrĩra na kwĩmena nĩ ũndũ wa gũkwĩhoka. Muonie ũrĩa mwana angĩonia ithe nĩ ũndũ we nĩ wa baba witũ, nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. God bless you. Thank you so much. Agũgũtuĩria aca ndũngĩtuĩrio nĩ mũndũ tondũ aku agatiga ũgĩthamaka. Ũhoti wothe wĩ moko-inĩ maku, na ndũngĩtuĩrio nĩ mũndũ wanĩ, aca ndũngĩtuĩrio nĩ mũndũ. Amen. Praise team, anyare meikaire thĩ ũkai haha igũrũ, kai haha inyuothe. Praise team, please tembeni hapa juu. Gohaya ohe ndathimi Pastor Kitita. Hiyo hai ciana cia Ngai. You are soldiers, you are faster. Ndamwĩta haha nĩgetha ndĩmũrathime na ndĩmũhoe mũthĩ na mbere kũhoya Ngai na kũhoyanĩra nĩgetha mwĩtiragie mĩguĩ ũrĩa mũũru. Sunday 2-3 tũtigũkorwo na inyuĩ, no nĩ mũgũkorwo mũkĩnyona ngoro-inĩ cianyu na meciria-inĩ manyu na iroto-inĩ cianyu, na nĩ mũrĩnyonagĩra wega na mũkahoera wega. Ndĩrenda kũmũrathima nĩ tondũ ngũmũtiga kĩgongona-inĩ itarĩ kuo thikũ icio, nĩngakorwo gũkũ Julaĩ, no nĩ ngũkorwo ngĩmenya nĩ mũraruta wĩra mwega, na nĩ tondũ nĩ muona haitũ hamwe he ciugo ndaririe Sunday, na nĩ ngũcira nayo hihi mũtiamenyire ndaugaga atĩa. Ndaugire nyoka yarĩkia kũingĩra mũgũnda ĩkiuma yaingatwo, ona Adamu na Hawa aumire nayo. Koguo when the enemy was leaving the garden, yathire nginya nene mũgũnda. Bible ndĩtwĩrĩte atĩ Adamu na Hawa magĩtigwo maumire othe. Shaitani ĩyo yarutire nginya Adamu mũgũnda ĩkiuma nake, na ithuĩ ngoma iria tũraingatire mweri ũcio wothe wa May, daimono we kiuma ĩrahĩtie ĩrakua Kate kĩroho kĩu, gũtirwo no mwe wanyu ũgũthiĩ. Ndamũhoera na baraka na ndamũrathima na maĩ maya. Ngai witũ amũmenyerere,
ngai itomenye areke muone wega Amina. amuhonie mirimo yanyu Ameni. amuhere mehia manyu Amina. aigue mahoya manyu Ameni. amuhonie nda cianyu Amina. amuhumbe njaga cianyu Amen. amuhe kiraro na gikomo Amina. na mugie na iroto njega Amen. ngai aromurathima Amen. na amumenyagirire Amina. menyagirira ikigongona Amen. nakio kimumenyagirire Amina. ngai witũ arogocagwo nĩ ũndũ wanyu Amina. na inyuĩ mũtĩithagie Amina. nyongwa ngai ithe ngai mũriũ ona roho mũtheru Amen. amen keep loving each other keep praying na waombea na njua nĩ njũĩ ũrĩa mũikaraga mwendaine Philistine na ũrĩa mũrendete Kate mwĩrutagĩrei nĩ arũtigĩire ũhoro mũnene arawashipaga rĩmwe akuĩte kana akawashipu na kana na rĩngĩ akawashipu ke mũgongo na niĩ nĩ ngũhoya ngai ithe witũ ũmenyerere mwana ũcio ona ũcio ũngĩ wa nyina menyera ciana cia Kate ona mũthuri wake ngai witũ iguĩra ciana icio tha ona ũcio mũnini watigithio nyondo ya nyina ona atarĩ aramenya nĩ atĩa gũthiĩte nĩ akaonaga mũkũrũ ũrĩa kwarĩ no nĩ agakora nyina arĩ mũthĩnjĩri ngai menyerera ciana icio ona irĩtu aya na atumia aya na athuri na anake aya marũgamaga haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru ngai witũ marathime no magitĩre no marũgamĩrie ũru wothe ũngĩrehwo honia ngoro ciao nĩgetha makinyũkie wega nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ ngai aromũrathima aya nawaambia tu kwa heri kidogo nitakuja nakuja si mnajua nitakuja nitakuja God bless you nawapenda sana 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 munyitirire timu ĩyo munyitirire muhoega hamwe na muroraga twana tũu twa Kate na ngai witũ amuteithie mwĩtĩkire kumĩra mũthenya wa mathiko mumagarie ũcio mũmwe wanyu wa timu yanyu tumutigĩrĩre nĩ twamũkinyia kĩhurũko-inĩ kĩrĩa ngai amũhete nĩgetha akenage hamwe na araika ona arĩa makoragwo matu-inĩ ngai witũ amũrathime na amũmenyagĩrĩre hingo ciothe cokai mawĩra-inĩ manyu ngai amũrathime nĩngwenda clergy please clergy all the moke haha all the members of clergy Meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai. Amen. Ngũmwĩra ciugo cio ndera andũ a praise team mko hapa mmepakwa mafuta na mimi nikiwa baba sina hofu mkiwa hapa tondu ndina family njiganu kurora wĩra wa Ngai na tũrekanĩire Sunday we'll make sure that we stay happy nĩgetha turute wĩra mwega gũtirĩ no mwe wanyu agathĩrĩrie discouraged kana disappointed maguta marĩa mũitĩrĩirio mĩtwe-inĩ yanyu na moko-inĩ manyu nĩ magũtũma mũtũre mwĩgĩtuge kĩa Ngai o ihinda rĩrĩa Ngai ekwenda ndakeria irathimo cia Ngai cikare na inyuĩ wiki icio tũkorwo tũtarĩ na inyuĩ muniombee muhoyagĩre mundirikanage I'll serve people I'll be working, I'll be preaching, I'll be talking, and God will give me favor as I have prayed. Ona inyuĩ rĩ ndathimicio iraikara na inyuĩ Ngai aromũrathima mũiguage wega wanyu ũrĩa umaga na igũrũ Ngai akamũgitagĩria ngoro cianyu na meciria manyu mũgakoragwo mũrĩ akenu na mũkagĩa na ũguũrio thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Thank you Reverend Sir. God bless you sana. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you Pastor. God bless you. God bless you. God bless you. Pastor Kitita, God bless you so much. Itikirai Ngai amurathime muikari itini cianyu. Ndenda chair lady kabisa ene chair lady ene chairman Gideon chairman and Deborah's chair lady ene officials atongoria a athuri atongoria a atumia kuna ene leader wa atumia chair lady what vice secretary nataka hao watu chairman partners please the other chairs ginya youth any chair or any official even security any official even usher nataka hawa viongozi ushers security hivyo security ushers youth The leaders. Sunday school akabi teacher Jane aya shikiriani damwita orona inywe todo you also understand I'm leaving for a short trip naenda kutumikia Mungu bali kiasi but I'll be coming back
The very first Sunday of July, I'll be here. I want you to take care of the church. Group iria muthurito mumenyagirire cimenyererei. Marito maria muheto gikanitha-ini administratively menyererai kigogona. Gukora de muthuri mukenu tondu kanitha ndatiga moko-ini mega. Ndungata cio ire haha nyingi na ingi citu cikundu kungi na makanitha maitu. Na Bishop Mwangi eha mwena inywe atakuwa tu na nyinyi. Kwa hivyo hamtakuwa mkiona ya absence yangu. Nitakuwa na nyinyi. Na nyinyi muniombee, munishikilie na mushikilie hii vision. Kioneki kiu mukinyitirire pio ginya Ngai agatukinye kurendaga. Ni muri hoyagirwo rani thabari cirathio kwina mathina maingi thikũ ici ni undu wa bara ĩrĩa ĩna kũrĩa Irani na Iraki nako. Ni mukuri hoera ona andu arĩa ndathi kũrĩo ona ndĩrĩ makora marĩ wega. Menyererwo ine Ngai muno na inyu mumenyerere Ngai. Mumenyerere we Ngai. Kumenyerera Ngai ni kumenyera mathani make na igothũ kũrĩa kĩrĩa kĩrĩkanĩro. Na inyu mumenyerera ni akumumenyerera. Wega wa Ngai urogikana na inyui umuragire tabura yao ya ndathimi ici ndamũrathima nacio nigetha muhererio ũru wothe wanyu mehia manyu ona maũndũ marĩa matarĩ ma Ngai mangĩkorwo mahandĩtwo thĩinĩ wanyu. Wega ũcio wa irathimo icio ũroikara na inyui. Jehova romũrathima na mumenyagĩrĩre kũrĩ hingo ciothe. Yangu ni mkono kwa heri, tutaonana baadaye nikirudi. No tuma haha tũrathi ithuothe kamũtĩ-inĩ. We are having the word there. Itakuwa moto hii jioni. Lazima tupenye ardhi ingine. May God bless you so much. God bless you, mami. God bless you so much. May God bless you. God bless you. Ngaya mumenyerere ngamugeithio gwe ndacoka. Inyuothe ndimukore hatiri murwaru hatiri uhurukite. Ndahoya Ngai amumenyerere inyuothe. Tukageithania gwo hindi yo ndacoka tikira kugeithia tu. Thank you, thank you, thank you chair. Thank you. Asante sana, asante. Mwetikire Ngai amurathime warikia kugeithia na uthie wikare thi na mwathani akumenyerere na mwathani agwike wega. And may God bless you. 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 I say may God bless you. Amen. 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 Sure. Amen. May God bless you so much. Asante sana. Asante. God bless you. God bless you so much. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you very much. May God bless you so much. Asante. Amen. Tuko na mazishi ya Kate. I'm sorry. Sio nishigo dito muno ikiuma kanwa gakwa. Ngiuga niki kiu ndirauga. I never imagined at the muthenya mwe no ngoro ngiuga undu ta ucio wigie that wonderful servant, a humble woman, a very strong lady, a fighter, a mover, a game changer. Pole kwetu zote. Kate, may you rest in peace. Akorodo ithete indo cia guthika muiritu uyu witu nderai akorodo heanite mushumari o guthika muiritu uyu, just bring me now. Na kono heanite ringi na nduheanire haha ndehera anything muiritu ucio tukamuhe tamwambiriria ari amwe mathingire mianya ya kanitha hari okeire kuma ndamuru about 2016. She has been with us. She has been great. Nera deserve guthikwo wega. If you have not given, okay, akoro ni urutete committee-ini nyoni na guoko kawala umetoka. I think the whole church you have done it. Oh, sawa. Kama hujatoa ingia kwa hiyo namba 0715 7660 and 14. Onare meja ito mare matunaga online na nimona ka wirore turaruta. They know why and why the church is moved negekuo gya Kate. It's really difficult. Nikiona mura priest muonane tu wiki eno murorane muhuranire thimu mudono mwanyu ndakarigo ni kiundu kiu kimuritohie. Ndamuhoera Ngai amumenyerere na mumenyererwo ni Ngai na muige ginya tukonana. Muikare muri akenu ni njui ni tukonana na Kate na muikare othe ruine no tungata-ini
no tukorana nake ringi. Ngai amurathime mau mangi ni tukwirirwo kamutei-ini about the burial and all that. May God bless you. Ngai we watu akurathima mundu Kidogo. Chairman Jeremy short of budget area ina kanitha, and we are doing it. We are not involving family here. We are doing it as a church. Kiria giothe wina kiona konora rutete. If you have anything, just bring it. Ni hage mundu mukwanjia guka andu metagirira mundu ukwanjia omwanjia tu icoke manjagia guka. Ni mubangite mathiko mau wega piu. SG protocol please. Okay. Thank you. Can we stand up? Off the lights. Off. I'm happy. And though I'm sad, no ne joy gai nyego to Kenya. Na ndiraunda kumwira ne joy korosi anyu hare ire na oria muraigwa imaginations and all what we are seeing. It is even so much hard for me, but God is encouraging me. Na nyote, nawapenda nyote sana. I love you so much. Nawapenda mara ingine tena. Hata mara ya tatu nawapenda. I will miss you. I will miss you so much. But nitaona vile nitakuwa nikiwa join tu masaa hiperekani, nitakuwa nikiwa join tu. I'll be missing coming back home strong tuthina mbere na wira uyu wa Ngai. Shikirieni kanisa na upendo mwingi sana na thuri na atumia mwiyumiririe itu. I know Deborah's, I know priest team death gukua kwa Kate kume sungusha mini our hearts, our bodies. No nyende kwira kaithitu gaka kwa getagwa Lady Heart. Pole sana mami. I know how good friends you are. Oire tu ine wanyu mwareire tu hamwe mwatugata ke kogona gike hamwe dana mutigade kunene mugakorwo ni nyumwe guko ni joy ukirorera mwenzako akiskrini akionanio ni joy ni raigwa oru. And I'm happy jua wa mama wamekushika vizuri makorehe hakuhi nao na nedake na muno. Magi endelea kumuona rafiki yako na umuombe maroho mara marugamagia andu makiinu kama tikana murugamie na muoyo wake mwathani authare muromo-ini wa iminiro nigetha gakinya kuri araina gohoro waku. Nindakena ni inywe ndenda tume uingire ngari-ini yaku iyo enge thutha wa ndagika 13 gukorwo kirugama kigongona-ini kamuti-ini nigetha wira ucio ungi urike tondu tugukorwo ona mass iyo tugika. IT wale wako pale wa IT mkumbuke wale wa producers pale mbebe ile mambo ya liturgy kindly tuende hapo saa hii. Murudi wa Juda. Praise God, church.
mbere ya tumete Archbishop ni aturathimithia muno na atuhoera lakini na ithuĩ tũmũrathimithia githii thabarĩ nĩguo tambũrũkia imoko tũhoe. Mũthamaki mwega nĩ tũragũtĩĩa nĩ tũragũcokeria ngatho thank you tondũ mwĩhokeku na mwagĩrĩru Jehova. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ Mwathani. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe baba witũ wa kĩroho Mũthamaki. Nĩ tũragũtĩĩa nĩ ũndũ wake Ngai mwene hinya wothe. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmũcokia na kũrũgamia kĩgongona-inĩ rĩngĩ Mwathani. Twakĩmũneana mbere yaku Ngai mwene hinya wothe akiumagara thabarĩ ĩyo arathiĩ gũgũtungatĩra Jehova. Twagũthaitha ũmũnyite guoko gwake Ngai. Ĩtĩkĩra gũtwarana nake thabarĩ ĩyo Ngai. Ĩtĩkĩra kũmũgitĩra na kũmũmenyerera Mwathani. Twakĩregana na maũru marĩa mothe mangĩkorwo maikia ngikio nĩ thũ ciake Ngai. Arĩa mangĩkorwo makĩmũbangira maũru Ngai. Arĩa mangĩkorwo makĩenda kũruta magongona moru igũrũ rĩake Mũthamaki. Mothe nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twamũricĩra thakame yaku Ngai. Ĩtĩkĩra kũmũtongoria agĩtungata wari igũrũ rĩake Mwathani. Akĩarĩria andũ aku mũtongorie Ngai. Kanua gake karia ciugo ciaku Ngai. Ndũmĩrĩri ĩrĩa aratwara Mũthamaki ĩtuĩke ya kũgocithia rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ũthiĩ ũmũikarie Mwathani na ũkĩmũcokia Jehova. Nĩ tũgagũcokeria ngatho na tũgũtĩe. Twamũneana kũrĩ we Ngai. Twamũneana kũrĩ we Jehova. Tuĩka Ngai wake mahinda marĩa mothe tagũkorwo bũrũri-inĩ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo kũheana gũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you, Mama. Asante sana. Thank you. I'm humbled. So, oya moko makuguo. Mwathani rathima moko maya. Rathima mĩĩrĩ ĩno ĩkuĩte moko mau. Rathima mĩĩrĩ ĩno ĩkuaga cioneki ona iroto. Rathima mĩĩrĩ ĩno ĩna ngoro ĩrĩa kona wĩtĩkia. Marathimĩre mothe marĩa mabataire kũrĩ we. O ũrĩa mũthuri aheaga ciana ciake, he aya aku Ngai. Nĩ ndagũthaitha ithe witũ. Tukiuma nĩgetha tũthiĩ kanitha-inĩ witũ ũngĩ, tũrathime no tũrane na ithuĩ nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe na mũmenyagĩrĩre. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru gĩikaragie ngoro cianyu na gwĩcira kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete rĩu na tene na tene. Ti itherũ wega na ũtugi. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Amen.